Wadi-ini ya Kagundu-ini gicigo kia umbunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a turacemania na maabitha a wathani wa matuura Mihang'o-ini ya gucaria arutwo aria mataingirite thukuru cia thekondari. Matongoretio ni munini wa kamishna wa gicigo giki Joshua Okelo, maabitha aya marathi mucii kwa mucii na thutha-ini kuoya ikinya ria kumatwara thukuru iria cimakuhiriirie, akiuga magutigirira o murutwo ni amukira mathomo. Such that at the end of the day, we have all our students, all our children in school, completing the school very safely. Because the government in itself has given a very conducive environment in each and every school so that the people can learn. Arutwo aya hamwe na aciari ao matinahitha gikeno kiao na kuga ni magia na kanya ga gutwarithia na mbere mathomo mao na kuga riu cioneki ciao ni cio no theri. Ni thengio ni undu woguo twerwo ciana tondu ndina ciana mugwanja na ndaremetwo ni gutwara mwana thukuru no njugire ni wega na Ngai wa moyo marathire. Maya magithiaga na mbere kaunti-ini ya Kajiado arutwo 21 nio maingiririo thukuru cia thekondari, Mungururio uria ugutongoretio ni macibu hamwe na athuri a itura na kuhingia kioneki gia thirikari gia gutigirira o murutwo ni ingira thukuru. Shida ni kwamba wazazi walikuwa chini, wengi wao hawakuwa hata nafasi, hawakuwa hata na hela kujikimu maishani, na actually tunashukuru serikali kwa sababu watoto wote walichukuliwa. Tunashukuru administration ya Magereza Secondary School wamechukua watoto wote na watoto sasa wako darasani. Uthuthuria ni wonanitie ati gicunje kia 32 kia arutwo mwena uyu matire maraingira thukuru na oho macibu kuga no maguthi na mbere na mungururio uyu gutigirira o murutwo wothe ni athoma. Gerifotera Kameme TV, igitwo Wambui wa Maina.